Rucini tene thoko-ini ya marigiti kaunti-ini ya Nairobi, Onjoria aria megukinyite na njira nene meharirie mathure Atongoria aria mena mwihoko nao. Ngire thaa 11 rucini niguo ngeti ino hingurirwo no kwambia guikia kura twambiririe guikia thinacara rucini. Twina mwihoko na andu aya twacagura ati ni megututetera na matuteithie thiini wa thoko itu. Ti andu othe megwitikiritio guthurana kuona kuma na maundu maria mekuroragwo na niguo mundu etikirio kunyita itemi githurano-ini kiu. No nginya ukorwo uikarite thoko kwa mieri 6 ucoke ukorwo na kibande giaku no korwo ni uikaine thiini wa sector kana hari urutagira wira. Kuringana na ikia kura mitaratara ya uikia wa kura ni gutafanitio na njira njega naguo ugitiri ukagacirithio ni maabitha a borithi na honge ingi itiganite na niguo gutigirira kwina riera riega kuri ikia kura. Kuma thaa 11 atukire githurano gikoretwo gikiega, returning officer, thigari, chifu, DO, senior chief, othe mauma kundu guku. Mundu arikia guikia kura ni ekuhakagwo rangi kiara niguo gutigirira ndanaikia kura ringi. Onjoria aya mari na matanya matiganite kuri kamiti iria iguthurwo makiuga mena mwihoko ati ni mekurehe mbica njeru ya thoko ya marigiti. Koguo riu thoko ino riu ni turenda tukona Atongoria mena wigiririki tondu aria marariho toguo weru hau mbere ni kuorotwo morotagwo. Tukihugukira mwena wa aria mekuhuranagira iturwa ngurani o mundu akoneka ina mwihoko munene kuria ni marahoete kura na njira ya kwirira Onjoria aya maundu maria mekumekira wona mathurwo. Ndiraturite ndi munini wa mwandiki atondu Ngai igoga ni uthamaki umwe guthii ucio ungi ndenda guthii giti kia vice chairman niguo ndutire andu a kurima wira. Ndina maono maingi muno maguku thoko ino itu ndioikaine muno na nio andu aingi muno ni turendaga andu aya uria tungimathondeka manyitane. Oho mena mwihoko kuri aria mararugamirira githurano giki ati ni mekuheana maumirira mena waragania. Maumirira magithurano giki ri ngumoya kuringana na uria IBC iria twinayo magutangatha gwatuika ni ndogoretie ni ngwitikira gwatuika ni ndoretio no ngwitikira. Koguo ni ndahotwo ni ngwitikira ndecio na ciangi ndamahota ni megwitikira. Ahuri biacara ya ni moritio magie na wetereri riri kura irathi na mbere na gutarwo na niguo kumenya muhotani ni uriku. Onjoria makiria ya ngiri 10 thoko-ini ya marigiti riu maitho mao mothe marorete kamiti njeru iria yacagurwo na niguo kumarora mathina mao na kumatetera kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Jane wa Mwangi.